Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma gũtherithia mũtĩ wa Mugumo ũrĩa wĩrĩga kugwa gicagi-ini kia Mathanja, Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, ũrĩa kũringana na wĩtĩkio wa rũrĩrĩ rwa Ugikuyu watũmĩkaga ta handũ hatheru ha ihoero, na rĩu kũũtua mũtĩ o ta ũrĩa ũngĩ. Kũringana na athuri igongona-inĩ rĩa gũtherithia mũtĩ ũyũ, nĩ maugĩte atĩ mũtĩ ũyũ wa Mugumo wahũthĩkaga kũrutĩra magongona, oro hamwe na ihoero, na woyagwo arĩ mũtĩ mũtheru kũrĩ rũrĩrĩ rwa Agikuyu. Muti uyu kungigĩa mũndũ kũhetũkĩra hau oerũku kana oe kaũndũ ka mũthemba mũna athio akie mwaki kana athiote ndakae kũnyitwo nĩ thahu wa mũtĩ ũrĩkũ. Joka wa Jomo nĩ mũthuri wĩna ũkũrũ wa mĩaka 92 agĩtongoria mĩhang'o ya gũtherithia Mugumo ũyũ, akiuga atĩ igongona rĩrĩ na bata kuona atĩ nĩ rĩkũgirĩrĩria magongona mothe manarutĩrwo rungu rwa mũtĩ ũyũ matikae kũgarũrũka na gũtuĩka kĩrumi, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria mathĩna kũrĩ aikari. Nĩ Ngai ũragũithirie nĩ ũndũ wa kwenda ũgwe, no korwo nĩ ithuĩ tũroragio twaiga ũtũre hau tondũ twanarutĩra magongona maingĩ na ti mũũru na ithuĩ. Ona rĩrĩa twahoyaga Ngai na kũrĩa mbere twamũhoyagĩra Mugumo-inĩ na nĩ atũiguaga. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri mwena wa Githunguri kĩhiũ wa Kĩagũ nĩ orĩtie atongoria kuoya ndeto ĩno na njĩra njega, mũgarũ na ũrĩa makoretwo makiuga atĩ kũgwa kwa mũtĩ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa mũthia wa ũtongoria, akĩongerera atĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai kuona ti mũndũ ũraũgũithirie. Acha hatirĩ ũthamaki ũthirĩte, ũthamaki ũrĩ o kuo. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũhanaga, korwo nĩ mũndũ ũratemete Mugumo tũtingĩkuhĩrĩria haha, no anga tũkuhĩrĩirie tũrute igongona nĩ ũndũ wa gũthahũra mũndũ ũcio ũtemete Mugumo ũyũ, tondũ Mugumo ndĩtemagwo. Rĩu mwĩhoko wa athuri aya nĩ atĩ gĩkĩ gĩgũkorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ aikari a mwena ũyũ thutha wa gũtabania igongona rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.